Kĩgomano gĩa gũthingatithia ũrũmwe na ũnyitanĩri wa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro kĩrehire hamwe arũgamĩrĩri a honge itiganĩte cia ũgitĩri na cia ũgacerũ kuma mabũrũri 15 ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro na ya gatagatĩ kĩrĩa kĩrahanĩka kaunti-inĩ ya Mombatha kwambĩrĩria ũmũthĩ. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua akĩhingũra kĩgomano gĩkĩ nĩahinyĩrĩirie bata wa gũthingatithia ũnyitanĩri wa honge ici cia ũgitĩri nĩguo kũhotithia mabũrũri mothe gũkinyanĩria ũthii wa na mbere kumana na gũthingatithio gwa thayũ. As a region, we have all borne the brunt of insecurity when our neighbors are troubled. Trouble anywhere in our region is trouble for everyone. Africa is without doubt the continent of the 21st century. But insecurity, if not strategically and decisively tackled, may derail the vision of transforming the lives of our people. Kĩgomano gĩkĩ kĩrũgamĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa ũgacerũ bũrũri-inĩ NIS nĩ gĩtũgĩririo kumana na wĩra ũrĩa honge ici irutaga wa kũngania riboti itiganĩte cia kũhotithia honge ingĩ cia ũgitĩri kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ na tharĩkĩra cia itoi. With a network of 15 member states, this gathering should define a framework for sharing knowledge and information between and among our intelligence bureaus for strategic interventions and mutual benefit. This is besides joint operations on issues of regional interest. The interconnected nature of our security and stability can therefore not be overstated. The fate of one country is intricately linked to the security of another, as our collective security is only as strong as the weakest link in our region, in our regional chain. Hence, the challenges we face demand a collective response from us, a response that can only be effective if we stand together. Rigathi akĩgweta imwe cia tharĩkĩra iria bũrũri wa Kenya wanatũngio nĩ itoi cia Al-Qaeda na Al-Shabaab ta gũkorwo ciatigire igeca inene harĩ honge cia ũgitĩri bũrũri-inĩ. Ũndũ ũrĩa tũgĩrĩrie honge ici nĩ gũthaitĩra gwĩcokera gwa tharĩkĩra ta ici, akiuga nyingĩ nĩ ithatĩtio nĩ maabitha a ũgitĩri kũrũmĩrĩra wĩra mwega wa honge cia ũgacerũ. We are still traumatized by the 1998 bombings at the American Embassy, the Westgate Mall attack, the Dusit attack, and when we reflect for the last several years, we have not had any terror attack, though the public may not know. It is the men and women in this room who have worked tirelessly to thwart so many efforts that would have created hell for our people. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũgacerũ bũrũri-inĩ Nurdin Haji, Kenya nĩ ĩhotete kũnyitanĩra na mabũrũri mangĩ ma gĩtarũ gĩkĩ harĩ kũheana riboti cia ũgacerũ iria irahutia ũgitĩri wa mabũrũri maya, ũndũ ũrĩa ugĩte ũkoretwo na umithio mũnene harĩ gũthingatithia thayũ mabũrũri-inĩ maya noguo kũmahotithia gũkũra. It is on this note that I would be remiss not to recognize the strides we have made as a region to counter these prevailing threats. Through the development of effective cooperation and information sharing platforms, we have foiled planned attacks on our region's soil and mitigated prevailing threats. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.